Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ataramu a KIWONJORIA kuma rũhonge rwa KIWONJORIA rwa IPF na itenya rĩa kũgereka harĩa bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire KIWONJORIA. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ataramu aya matina rĩa marĩ gũgũtarĩria bũrũri wa Kenya gũkorwo tarĩ handũ hega KIWONJORIA rĩu makiuga Akenya nĩ akomerera mũrigo mũritũ wa magoti rĩu IPF ĩkĩendekithia kũnyihio kwa magoti mamwe marĩa makirie kuna mĩgongo ya Kenya. This is not the right time to increase taxes. We should be exploring other options. Kuringana na Bananjiri ũrĩa nĩ mũthuria mũnene rũhonge-inĩ rũrũ harĩ bata igoti rĩa nyũmba na igoti rĩa RIRIHAGIO makambuni kana corporation tax manyihio kuona ũmũthĩ ũyũ makambuni nĩmo marĩ hatĩka-inĩ nene. Rĩu IPF ĩkiuga kwaga gwĩka ũũ kwaya gũcũngĩrĩria gũkundĩra kwa mĩeke ya mawĩra kumana na makambuni maingĩ gũkorwo makĩrũgamia aruti a wĩra. Employers are supposed to top up the 1.5% housing levy. So, and that's why if we can defer, remember we are not repealing, if we can defer the 1.5% just for 1 year, we will free resources for the investors, for employers. We will free the 1.5% for the employers. They can employ more people. They can expand their investment. Rũhonge rũu no rũgwetire ciĩgiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri kũrĩa rwĩkĩrĩire nganja riboti ya ministry ya kĩgĩna ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũgũkũra na gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana harĩ mwaka tũrĩ. Rĩu IPF ĩkiuga bũrũri no ũkũrire na gĩcunjĩ gĩtakĩrĩtie 4.8 harĩ igana. We still can't find what would have fundamentally changed to allow for 5.3 growth. It's a very ambitious target with very ambitious tax correction targets. And once we miss the projected growth in our revenue, we are also likely to miss the target for our fiscal deficit to GDP. Ona gũtuĩka bengi nene ya CBK ĩkoretwo ĩgĩcora mbica ya ngarama ĩgwĩte ya mũtũrĩre makĩria mĩeri-inĩ ica ikuhĩ, ataramu aya magĩkĩrĩra nganja riboti ici makĩnyitanĩra na mũingĩ atĩ gũkundĩra kwa ngarama ĩno gũtirĩ kũraiguĩka nĩ Wanjikũ. Food prices are likely to start shooting and that will definitely affect the already affected household. Households have less to spend. So that has literally subdued demand. Kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mũrigo wa mathirĩ matathiraga harĩ o mwaka marĩa ũmũthĩ ũyũ marũgamĩire makĩria ciringi tiririoni 11. Rĩu ataramu aya magatarĩria atĩ ona thengia wĩrutanĩria wa thirikari harĩ kũrĩha thirĩ wa Eurobond, Kenya ndĩrĩ ĩrarutwo itarĩinĩ rĩa mabũrũri marĩa mekururĩtie harĩ kũrĩha ngombo ciamo. Then we would expect if we're in a very constrained environment fiscally, then we should be using our resources efficiently and prudently. But then if you look at our execution rates, that's not what's happening. So it tends to contradict what we are arguing. We want more resources, but then we are not properly handling the little that we have. Hadi nyaka TV ile turakoni bataru wa mwage.